Thank you, Lord. Toiga we Ngai maundu-ini maitu. We Ngai wira-ini witu. We Ngai mĩciĩ-inĩ itu. We Ngai riumagarĩro-inĩ ritu na ihũndũkĩro-inĩ ritu. Toiga we Ngai. Eheria ndume ĩrĩ mbere itu. Eheria wara wothe wa mũcukani. Eheria hitho ciothe cia ndamathia. Nigetha tũhote kwanĩrĩra na tuga we Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ ũrotũteithia. Ngai witũ ũrotũririkana. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkarore mawonje maitũ. Ndũkarore mawathe maitũ. Ndũkarũthĩrĩrie waganu witũ. Nĩtwaganĩte na tũgeka maũndũ matangĩkũgocithia. No nĩtwoiga we Ngai. Na nĩtũretĩkia mbura nĩ yaku. Nĩtũretĩkia ithingithia nĩ ciaku. Nĩtũretĩkia marurumĩ nĩ maku. Nĩtũĩ ĩno nĩ thito yaku. Ũhingũraga ũkaruta kĩrĩa ũrenda. Ũgatũma mũraika waku akehie thĩ. Ũgatũma mũraika waku ũngĩ akarũĩrĩre thĩ. Nĩkĩo twoiga maũndũ mothe nĩ maku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we Ngai. Na twoiga maũndũ mothe nĩ maku. Twanĩrĩra twoiga we Ngai. Na nĩtwĩtĩkĩtie mbura nĩ yaku. Nĩtwĩtĩkĩtie marurumĩ nĩ maku. Nĩtwĩtĩkĩtie heni nĩ ciaku. Nĩkĩo twoiga we Ngai. Ũndũ ũrĩa wĩkuo ndũrĩ mũtino-inĩ. Wĩ guoko-inĩ gwaku. We mwene mbura. We mwene ũhoti. We mwene hinya. Maũndũ mothe nĩ maku. Na nĩkĩo twagũtũgĩria na twakwĩnyihĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. No hũre rũhĩ rwega. Rĩu nĩ rũhĩ rwĩna heho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa. Ngai mũtũra muoyo. Nĩtwĩtĩkĩtie mbura nĩ yaku. Na thito ya mbura ĩ kũu gwaku matu-inĩ. Nĩtũthomete maandĩko. Ũguo tũtirahĩngĩka. Marurumĩ me thito-inĩ yaku. Heni ciĩ thito-inĩ yaku. Na wĩgocithagia ũrĩa ũkwenda. Tũtikũgiria wĩgocithie. Nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku. Nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku. No kĩrĩa twerirĩria nĩ ũhonokio. Tũhonokie. Tũhonokie. Tũkũũre. Tũrute ruo-inĩ. Tondũ nĩtũĩ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ ahonie kĩgongona gĩake. Ngai nĩ ahonie mũciĩ waku. Ngai nĩ ahonie ciana ciaku. Mũthuri waku, mũtumia waku. Na Ngai akũhithe. Mwathani arogocwo. Na Karidai na Humeneo mũthikĩrĩrie. Ngai egũtigĩrĩra nĩ muona ũrĩa arenda. Egũtigĩrĩra nĩ mwaigua ũrĩa arenda. Na egũtigĩrĩra nĩ mweka ũrĩa arenda. Na ndirĩ ho kũnyitĩrĩra Humenayo. Tondũ ihinda nĩ ithiru. Ndirĩ ho kũnyitĩrĩra hoi mĩhianano. Tondũ ihinda nĩ ithiru. Ndirĩ ho kũnyitĩrĩra aruti a magongona ma ndaimono. Tondũ ihinda nĩ ithiru. Rekei kũmenyeke Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Na kũmenyeke Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩkũ. Twarie ũhoro wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na tũkũrũga ta Isiraeli. Mwathani arogocwo. Mũisiraeli thuya ciagĩa kũrĩa Misiri. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Itiarĩaga Mũisiraeli. Monaga Mũmisiri agĩthũ. Bwana asifiwe sana. Ironda ciarekererio. Ugai ameni. Haleluya. Amisiri nĩo matũraga raini-inĩ. Magĩthi kuohwo ironda. Na wĩko nĩkĩ aya. Kaino tarĩ family ya mũhare. Haleluya. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gĩkeno no hotani irogĩa igũrũ rĩanyu. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai aromũrĩithia. Ona tũmaĩ tũngĩingĩra gwaku bedroom hanini. Uga ũyũ nĩ Nga. Ndũkambie gwĩtana cindwe. Ũmarute okene.
tondu we matina kunina na matina guthereria. Haleluya. Ndikuririkania uraririkania ukiri oho. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na Ngai angihonokania uhonokio ucio kinyirire andu ake. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mwathani arogocwo. Tumae twaingira ndirica ti ugatinda ukinege. Ni ukoya dasta no geka atia. No kamenya ucio tingo ni Ngai tondu Saitani ndari mai. Ni mwe Saitani ndari kindu. Ona ngitio renti yaku simu ndangiona. To ndari ki? We na we mutongu gwe Saitani ndio andu mainamagira Saitani niki. Tondu we nginya nyumba ni uhotaga kuri. Na kio gitirihaga ki? Kusimu. Ini ati akaikaraga nyumba. Ini ndo alikuwa ya dena wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gwata riu maitho makwa ni mekuracurio. Ona mo matu makwa mategerwo ihoya riria ririhoyagirwo handu haha. Uguo Ngai ni arikaga atia? Eni muraigua uria ndathoma? Tareke tuthome hamwe. Gwata riu. Andu a Ngai Mwathani arogocwo. Kiuge ithutha wakwa. Gwata riu maitho makwa ni mekuracurio. Na ni handu hariku? Tanjiragia atiriri. Uria utirire ni ekuracuririo ritho. Ritho riraracuriria andu aria mari handu hariku? Bwana asifiwe sana. Ritho ria Jehova ni rikuracurio. Na ria racurio, Bwana asifiwe sana. Nie kuona aria marugamite mwanya-ini. Nie kuona aria marugamite keheri-ini. Na gutu kwa Ngai ni guguthikiriria. No ria wiririirie ni ihinda riaku ria kwamukira. Aria meriragiria kuohorwo na kuhonio ni ihinda ria uria guthikiririo. Mwathani arogocwo. Ritho ria Jehova ria hinguka. Haleluya. Witagwo atia? Wigwete maritwa maku meri. Na urigwete na hinya. Bwana asifiwe sana. Ritho ria Jehova ria racurio rikuona u. Ni nguigua mugambo. Ritho ria Jehova ria racurio rikuona u. John Githire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ritho ria Jehova. Haleluya. Anirira na hinya ritwa riaku tondu nirio rikwandikwo. Na ritho ria Jehova ria racurio rikuona u. Bwana asifiwe sana. Ritho ria Jehova ria racurio ritigokuona utagwetete ritwa no tonekanite wira-ini uriku. Jehova waracuria ritho riaku wone John Githire. Haleluya. Tambararia guoko gwaku kuo rio. Jehova waracuria ritho riaku ndukariganirwo ni John Githire. Bwana asifiwe sana. Ni mukuga na hinya. Ndimwoni uria mukuga. Muthikiririe na tukuga uguo maita mugwanja. Jehova waracuria ritho riaku wone John Githire. Ria mbere. Ria keri. Ria gatatu. Ria kana. Ria gatano. Ria gatandatu. Ria mugwanja. Horera Jesu itorohe. Bwana asifiwe. Jehova waracuria ritho riaku wone maritwa maya. Wone athuri aya. Wone atumia aya. Wone anake. Wone airetu.
na Jehova akuona tondu handu haha twirire ni hagaciru na ni ahatheretie ucio thina kiumagara ucio murimo kiumagara macio mathire makiumagara tondu Jehova ni aracorie ritho akora mundu wina Biblia agitwiria kirira. Haleluya. Akora mundu haleluya ukire na mbura na ndoro. Ndathekerera Kiriu muno ndimuhurire thimu ahiuhe ati ni maguithio ni ngari na haha ndoro-ini oka na ndoro nginya ha. Jehova aracorie ritho riakione Kiriu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndamuthekerera pio na thondeka muthenya wakwa. Ndera Ngai nĩ thengiũ tondu wa kwĩrutanĩria nĩ tondu wa wĩra o ũguo wĩrutanĩirie. Jehova aracorie ritho rĩake one rĩtwa rĩaku akuone akũririkane. Haleluya. Na Jehova akuona nĩairagio ngoro nĩ mĩrimũ, nĩairagio ngoro nĩ mathĩna, nĩairagio ngoro nĩ cioho. Jehova akuohore, Jehova akũririkane. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tanyita igongona rĩaku rĩa ngatho no nyita igongona inene. Haleluya. Tutige kuruta mwamu ukai inyuothe. Haleluya. Na wĩre Jehova waracoria ritho rĩaku wamũkĩre igongona rĩrĩ, waracoria ritho rĩaku wamũkĩre indo ciakwa, waracoria ritho rĩaku wĩgocithie na wĩra wa moko makwa. Atĩ gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracorio. Mwathani arogocwo. Maitho makwa nĩ mekũracorio. Nawe Jehova waracoria ritho rĩaku ndukae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndukae kwaga kũnyona. Ririkana ndĩ mũndũ, ndukae kwaga kũnyona Jehova. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Gwata rĩu maitho makwa nĩ mekũracorio. Bwana asifiwe sana. Maitho makwa nĩ mekũracorio. Jehova woiga nĩ ũkũracoria maitho maku. Jehova woiga nĩ ũkũracoria maitho maku. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Onamo matũ makwa mategerwo ihoya rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Tũrahoya nĩgetha tũhe. Haya, tũrahoya nĩgetha Ngai atũigue na Ngai atũthikĩrĩrie. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu na nĩngũmwĩra tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atherũke. Haleluya. Nĩ gũthoma ngũthoma kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Thama 9:22. Na mabuku macio merĩ rĩu twathoma na rĩrĩ ti niĩ ndĩtũmĩte ndĩrĩthome. Nĩ igũrũ rĩathanĩte ibuku rĩrĩ rĩthomerwo andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku ũkũroretie igũrũ nĩguo mbura ya mbembe yure bũrũri wothe wa Misiri. Yurire andũ ona nyamũ ona yurire kĩrĩa gĩothe kĩmeraga kũu bũrũri wa Misiri. Ugai ameni. Ũguo ndungata cia Ngai ciĩna hinya wa gũtambũrũkia moko mbura yure, na ciĩna hinya
wa gutaburukia moko mbura itige kura. Nituranyitanira mbura itige gwika atia? Maandiko maroiga atiriri, no thikiririe kiugo kia Ngai uri uhoti. Nake Musa agitaburukia guoko anyitite ruthanju rwake. Ugai ameni. Akiroria iguru, nake Jehova akirehithia onake. Nake Jehova akirehithia ki? Bururi na ruo ruheni Jehova agikiuria mbura ya mbembe bururi wothe. Mbura ĩno ya mbembe yoirire bururi wa Misiri, yahahurire athamaki, ikihahura andu aria mari igweta, ikihahura andu aria mari atongu tondu indo ciao ni ciathereririo, ikihahura aria migunda yao yathukangirio. No ni Jehova wathite Musa. Suleimani atwirire arikia nyumba ya Jehova yarathimwo, handu hau hagituika handu hatugiru muno na hagituika handu hega muno, na mahoera Ngai ho niekaga atia? Ngai niekaga atia? Mwathani arogocwo. Uguo mbura irehagwo nu? Mbura irehagwo nu? Na witigire muitiririo maguta wa Ngai. Ona gukimenyekaga mbura irehetwo ni Ngai, gukimenyekaga muiyuro na marurume na ruheni rurehetwo ni Ngai, Murawi angiambararia guoko, Ngai ni aroraga moko ma Urawi na akarora moko ma Murawi, aririkana kuguraga kwa Murio. Mwathani arogocwo. Aingi ni megutaukwo, no aingi matietaukwo. Mwathani arogocwo. Twira-ini ya kaigana ni undu ucio gukigia mbura ya mbembe na ruheni rutukanite nayo igikineneha na ndioirite ingi kuma riria Misiri, na ndioirite ingi tayo bururi ucio wothe kuma riria Misiri kwambirie guturwo. Bwana asifiwe sana. Twira-ini ya kaigana na ni kuma riria Misiri kwambiriirie guturwo niki? Gutiri kuira mbura ingita? Haya, laini ya kaigana nayo mbura ya mbembe igika atia? Ciothe ciari migunda ona akorwo kana ki? Ino irathereria ngamira na niguo ĩ ndaihu. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Mbura ya guthereria nyamu, mbura ya guthukia irio cia kimera irekagiririo ni Ngai. Ndukae gu complain, cokeria Ngai ngatho. No mwire ni thengiu tondu ni Bwana asifiwe sana. Twira-ini ya kaigana ona akorwo ni andu kana nayo mbura iyo ya mbembe ikihura tuhuti tuothe turia, ona ikiunanga miti yothe iria yari huho ni ciunangite miti guku. Bwana asifiwe sana. Miti ni iramunyanirio hamwe na miri yayo na igathererio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Tukihoya ke turirikane mbura ni ndungata. Mbura ni ruhiu rwa Ngai rwa mbara. Ruhuho, ruheni, marurume ni indo cigagwo thito, o ta uria kuri thito ya micinga na rithathi na indo iria ingi cia kuhitana na andu aria aganu. Mwathani arogocwo. Kuria matu-ini icio nicio indo cia Ngai cia ki?
na andu mahuragwo mekite wega, andu mahuragwo ni kuhonoka. Mwathani haya nducokie wega. Miti munyanagio ni kwagira. Bwana asifiwe sana. Ngamira irathererio ni mai ni uria turi ahonoku. Bwana asifiwe sana. Tiraini ya kaigana ndirenda thikiririe wega, no riri bururi kuria andu no kuo ndukiuge ndahinya no kuo Gosheni ni haha turutagira magongona ma Ngai. Kigongona kirokwaririria, kigongona kirokugitira, kigongona kirokumenyerera, na kigongona kirogwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Gosheni no kuo gutoirire. Taririkana mundu gwitwo Jakubu ena miaka 148 niguo akinyire moko-ini ma muthamaki uyu wetagwo Firauni, kugerera moko-ini ma mũriũ uria wendetio ni iheo cia ithe, akendio kuri Aishumaeli nigetha thia gatuike ngombo. Agikinya kuo uthamaki-ini ucio ena miaka 180, akĩũrio muthee, wina miaka 100? Ndina miaka 180. No miaka ĩno ri ndirĩ ndakena. Ndũrĩte ruo-inĩ, ndũrĩte thĩna-inĩ, ndũrĩte kĩeha-inĩ. Firauni ũguo igua kĩmaka, akĩra Joseph ĩra thoguo athure handũ harĩa kuona hega, nawe mũthurire kũndũ kũrĩa kuona kwega, ambe athie ahurũke kuo. Agĩthura itũũra rĩa Gosheni na itũũra rĩa Ramasese. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie Ramasese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ciaku itithira, bamĩrĩ yaku ndĩthira, onawe ndũthira, tondũ haha thurĩte nĩho Gosheni na nĩho Ramasese, na mbura ĩkiura kwa ndũrĩrĩ wende gũgũkinyĩrĩra. Mũthiro ũkĩoneka kwa ndũrĩrĩ ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra, tondũ tũthurĩte harĩa hagĩrĩire. Na rĩkorwo wataũkwo uge ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Jakubu Isiraeli agĩthura kũndũ gũgwĩtwo Gosheni. Bwana asifiwe sana. Na waigua nĩ kwa Isiraeli mekĩte atĩa? Tareke tũcokere rĩngĩ laini ya 26. No rĩrĩ, tareke tũthome hamwe. No rĩrĩ, hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ mũranyita kana ningĩ tũkuma wanjiri kũngũra wabici. Niĩ reke ngwĩre ũndathimire ndikwenda ũrimũ. Nĩ ti ihinda rĩa kũhunjia kĩhunjio gĩa gũthaitha andũ. Nĩ mũndũ aiguenda kũigua na enda gũikara na ndũgoke kũngia wabici. Bwana asifiwe sana. Ndũgoke kũngia kĩ? Ndakwĩra nĩ watũrathima tũiga mbura ya mbembe, na niĩ ngagĩcokera nĩ ũndũ wa gũgĩathĩkĩra cirika matikorekanĩra, ndigũcokera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ no Gosheni gũtoirire mbura yake kũrĩa Isiraeli mekĩte atĩa? Haha thurĩte, ona he hakunderu, ona he hakarũru karĩa kanini, rĩrĩ nĩrĩo ihonokero ritũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihonokero ritũ. Haha nĩho hinya witũ rĩ, haha nĩho ũtũũrania witũ rĩ, na nĩtũkwĩrorera Amisiri, haleluya, mena mũrimũ ya gĩkuũ, mena mathĩna maingĩ, nowe haha thurĩte hanini, nĩho Jehova Jire egũkũhonokeria. Na ndũkũhonoka wiki, ũkũhonoka na andũ arĩa ũgũthura, na rũciaro rwa nda yaku, na andũ arĩa ũkwenda nĩo kuumĩria nao, tondũ twĩ Gosheni
gatora karia gatoirire mbura ya mbembe ona thĩ yothe rekereirio mbura mũthiro ũgĩthirwo nĩ ndini gũtirĩ Theophilus ũgatwarwo nĩ maĩ gũtirĩ ũgũthira gũtirĩ ũgũkua ona gatora kanini gaka nĩko tũthurĩte Mwathani arogocwo Ngai ũrĩa ũroirie mbura nĩ Ngai witũ mbura nĩ ya Ngai witũ huho nĩ cia Ngai witũ Bwana asifiwe sana heni nĩ cia Ngai witũ ũguo na ũgitĩri nĩ wa Ngai witũ twatũũrio thingu na ũtheru ugai ameni Goseni no igua ta kwĩirire haleluya Suleimani atwĩrire handũ ha nĩho Ngai egũtũigue ha nĩho Ngai egũtũthikĩre ha nĩho Ngai egũtwamũkĩria twĩka atĩa na andũ arĩa maraigua moige ameni ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa tũnyitanagĩra nao ĩno nĩyo Goseni yanyu gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩanyu ũgitĩri wa thĩ ĩno tondũ mbara ndĩtigithĩria ruo rũtiĩtigithĩria gatora-inĩ gaka Ngai ndũkareke kahutio Ngai ndũkareke korotwo nĩtwarega kuoroterwo handũ haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtuge ameni nĩguo ũrĩa Jesũ witũ rĩhũ Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo niĩ ndigũka mathiko gwaku atĩ ndũthereretio nĩ maĩ andũ aku nĩ mathereretio nĩ maĩ handũ haha nĩ ha karoru kanini ona gatiũĩkaine nĩ nginya macigua itũũra ona no kanyariragwo ona no korotagwo na igũrũ nĩrĩtũĩ igũrũ nĩrĩkũĩ Bwana asifiwe sana ũguo ndĩthĩnĩka uga nĩ ndataũkwo na harĩa ngũkomete nĩ ndokĩra Bwana asifiwe sana nĩ tũranyitanĩra tũrĩ ihinda rĩa mathaithana Mwathani arogocwo mbura ya mbembe ndĩoirire kũ Goseni Ngai aramũgitĩra na mũgĩtwara ciana cianyu mathukuru Ngai aramũgitĩra na mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ Ngai aramũgitĩra ona mũkiumagara na mũkĩhũndũka hinya wa ũtoorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũgitĩri wa Goseni woimire guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti ũgitĩri wa Theophilus ũkuuma guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti haleluya Bwana asifiwe nĩ mũranjigua njokere rĩngĩ no rĩrĩ ugai bũrũri wa Goseni wiki kũrĩa andũ a Isiraeli matũire no kuo gũtoirire mbura yake no kuo gũtoirire mbura yake gũkũ no kuo tũtegũthika ciana tũtegũthika athuri tũtegũthika atumia tũtegũthika anake gũkũ no kuo haleluya Bwana asifiwe sana gũkũ no kuo nĩ ũgwetire rĩĩtwa rĩaku haleluya nĩ ũrĩgwetire na wanĩrĩra ta rĩgwete rĩngĩ njigue na uge haha ndĩ noho ngũhonokera thiĩ na nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana ta geithie ũcio mũriganĩtie high five mwĩre nĩ waigua we mwĩre we ndũkagũtare ta arĩa maikarĩte thĩ kogandire Asa Goseni no kuo
Gosani no kuo na nĩ kũrĩ Isiraeli matoire nĩ kũrĩ Isiraeli matoire Ngai wamũririe Lawi na kũmaiga kando ithuĩ ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ndũkareke tũninwo nĩ mũthiro ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroka nĩ ndamwĩrire kwĩna ndũĩ njĩra ũroka wa gũtigithũkania Mũisiraeli na Mũmisiri hingũriai maitho Ngai aregeteire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ na wĩra araruta na ndekwĩricũkwo nĩ ihinda rĩa kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndigũcenjia kĩhunjio nĩgetha ngenie thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhunjia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga kĩiga mũtiga waganu nĩgetha mũthiro thengio tigai waganu kĩiga mũtiga hoi wa mĩhianano tigai hoi wa mĩhianano Ngai witũ haleluya ndarahakwo na tũmagongona tũrĩa tũrathiĩ natuo tũraini akaigana reke tũigue Firaũni agĩtũma raini yake 27 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ndũgaikare thĩ nake Firaũni agĩka atĩa akĩrekania agĩta Musa na Harũni arĩ mũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Alawi nake Musa arĩ ndungata ya Ngai ũguo rũgamaga ithenya-inĩ rĩa ũnabii gũthikĩrĩria na kũigua ũrĩa Ngai arenda marutithanagia wĩra ũguo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Agĩta Harũni agĩta Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ ugai rĩu nĩ hĩndĩ njĩhĩtie Jehova nĩwe mũthingu ugai ameni ĩkai ũguo Firaũni tiga kwĩyugithia magongona na mahoya marĩa mekũhoywo ihinda rĩrĩ nĩ ma Firaũni kwĩyugithia mahoya mahoetwo tene na Ngai akagitĩra kanitha wake Ngai akagitĩra andũ arĩa marĩ ake ithuĩ tũtiteng'eraga rĩrĩa gũtukire Firaũni tiga kwĩyugithia rĩu andũ mekũhonoka biũ ugai ameni andũ nĩ ahonoku andũ nĩ ũira mararuta tondũ gũtirĩ ũrenda gũthiĩ na mũiyũro no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra Firaũni agĩtũma na kũrĩ Musa akĩmwĩra nĩ ndona nĩ njĩhĩtie ĩrai Firaũni atigio hinga mahũra no mekũrekererio thĩ mũthiro no ũkũrekererio thĩ tondũ hinga nĩguo mũingĩ nĩ ũkuona ũhinga. Haleluya. Nĩ ũkuona ũhinga Firaũni nĩ ahonoka haya maandĩko hamaroiga Firaũni nĩ ahonoka tondũ roiga nĩ njĩhĩtie ona korwo nĩ wĩtĩkio nĩ njĩhĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ kamũĩ nĩ haya mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ Firaũni aroiga wĩtĩkio Nyendelea sereirwo Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Haya atĩrĩu nĩ hĩndĩ njĩhĩtie Jehova nĩwe niĩ ona andũ akwa tũrĩ aganu ugai Firaũni nĩ ahonoka ndarĩ ndwekĩte atĩa no arahonoka nĩ tondũ nĩ ona thĩ arahonoka nĩ tondũ nĩ ona ruo oiga. Bwana asifiwe sana. Tuthiĩ na mbere kana tũkinyie hau na tondũ nĩ wamũhonoka na wohinga ona ndareterera githie ihoya rĩa toba. Haleluya. Arera Musa atĩrĩrĩ hoyai ona mbura ĩno ya mbembe ciganĩte rĩu andũ a Ngai mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ahonoka no ndoigithĩtie ihoya rĩake
ndoigithĩtie ihoya rĩake rĩa toba ũguo ũrabatara hinya wa Musa. akoiga hoyai kamũrathoma kũ 28. ithe tũtirĩ 28 nĩ Firaũni rĩu ũreka atĩa ũraria hoyai Jehova nĩgũkorwo marurume maya nĩ manene ona mbura ĩno ya mbembe nĩ ciganĩte. Hallelujah. Amen. Brother Firaũni mwathani arogocwo na koiga amen. Nĩ ndona nĩ njĩhĩtie niĩ ndikũmuoha rĩngĩ nĩ ngũreka mũthiĩ Firaũni nĩ ngũrekia makanitha ndikũnyarira kanitha rĩngĩ ndikũmomora makanitha rĩngĩ ndigũtharia nyũmba cia ihoero hĩndĩ ĩngĩ ndikũnyita makanitha mĩgwate hĩndĩ ĩngĩ hoerai Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Brother Plau, praise the name of the living God. Hallelujah. Amen. Ni kwanja kĩrumi kĩrĩa kĩragambire ira Moses ndĩraiguire ndayagamba rũheni rũrĩa rũrahĩtũkire ira Moses ndĩronire maitho meka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. No Firaũni nĩ ũhinga nĩ rũheni arenda rwĩke atĩa nĩ marumi arenda meke atĩa. Brother Moses nĩ ũkiũĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai waku nĩ aiguaga. Hallelujah. Amen. Wamenya ũmũthĩ Firaũni ndakwĩra nĩ ndohora ciana ciaku ciana cia Isiraeli mũthiĩ handũ hangĩ kuerĩ ndige gĩtĩ gĩa ũthamaki rĩ ti kaba mũgĩthiĩ ndigwo ngĩathana ugai ameni. Amen. Hallelujah. Amen. Musa nake na watheki wake agĩteng'era kĩrĩma-inĩ. We Ngai ũiguaga mahoya ma Lawi rũgamia mbura ĩno Firaũni nĩ erirĩte mbura ĩrĩka atĩa ningĩ akĩriganĩrwo andũ a Ngai tũrĩ hamwe ningĩ ĩrĩka atĩa akĩwariganĩrwo. Reke tũthome raini ya kaigana 29. Tũcokere ya 28. Hoyai Jehova nĩgũkorwo marurume maya manene ona mbura ĩno ya mbembe nĩ ciganĩte. Rĩu nĩ ngũmũrekia mũthiĩ na mũtigũcoka gũikara ona hanini na nĩ ngũmũrĩha kĩndũ gĩtagwo nĩkĩ marĩhagwo makiumagara ndangĩmarĩha onakĩ nĩ amatunyire mbeca iria mombaga matirubarĩ no ngamarĩhirwo ũguo nĩ amatunyire service ũyũ nĩ mũici ko nĩ kaguarũ Firaũni. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ o rĩmwe ndoima itũũra rĩu rĩ nĩ ngwambararĩria Jehova moko namo marurume nĩ megwĩka atĩa namo marurume nĩ megwĩka atĩa megũthira na gũticoka kũgĩa mbura ĩngĩ ya mbembe nĩguo mũmenye atĩ Jehova nĩwe mwene thĩ. Ũguo mbura ĩroira nĩgetha tũmenye Jehova nĩwe mwene thĩ. Mbura ĩroira nĩgetha tũtaũkwo Jehova nĩwe mwene thĩ. Ona nowe mwene mbura na nowe mwene marurume. Firaũni tiga kĩ tiga ũhinga tũmenye Jehova nĩwe mwene thĩ. Tareke tũthome raini ya 30. No rĩrĩ ugai ha ũhoro waku we mwene ona wa ndungata ciaku nĩ njũĩ atĩ ona rĩu mũtiĩtigĩra Jehova. Ngai akĩarĩria Musa acio anga no ngana ikuru akwa Pastor Dad atĩ nĩtũmoĩ ona mbura yarũgama mũtikuma ũhoro-inĩ wa mũhianano ona mbura yatiga kuura mũtiĩtiga kũragana ona mbura yatiga kuura mũtiĩtiga kũninana. Ũguo nĩ ndĩmũĩ. Hallelujah. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai tũinũke gũtikoire mbura ya mbembe. Hallelujah. Atĩ nĩ tũĩ mũtiĩtigĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 30 na rĩrĩ
uguta ona cairi nicio ciathukirio tondu cairi yari magira. Iyo ni ngano ya na ni ngano ĩrĩa yarĩ njega. Onaguo uguta ni wari na kiro. Mwathani arogocwo. 32. No rĩrĩ ngano ona guthemethu itiathukirio tondu itianenehete. Bwana asifiwe sana. Amen. Laini ya 33 na ndio ndĩrenda tũrĩkie nayo nginya ya 35. Nake Musa akiuma kũu itũũra-inĩ akiehera harĩ Firaũni akĩambarĩria Jehova moko namo marurume ona mbura ya mbembe igĩthira onayo mbura ĩgĩtiga kura thĩ. Mũini wa rwĩmbo ndioinĩte rwĩmbo rũu atĩa atĩ burugo woimirie ngoro nyuage mũng'ari ndarũiguĩte ngĩthamba rĩrĩa redio cia Gĩkũyũ ciarĩ igũrũ no maririkana na rĩu ndingĩoimire ngahoria kĩ redio burugo woimirie ngoro gũkũ mũndũ wĩtagwo burugo anyuage kĩ Bwana asifiwe sana. Watu waroiguĩte nĩigana maroiguĩte nĩ nĩ ihinda rĩa ĩni mũraitha witũ nĩ aroiguĩte Peter harĩ ũngĩ waroiguĩte na Pastor Lucy kwaja Pastor Lucy inagia mũtwe tũburugo woimirie ngoro nyuage. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Iyo mbere ya Firaũni nĩyo marĩngĩ ta burugo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ningĩ Firaũni ona atĩ mbura ya mbembe ona marurume gũthira agĩkirĩrĩria kwĩhia akĩũmia kĩ we mwene ona ndungata ciake. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Kamũra-inĩ ka 35 gakoiga atĩrĩrĩ ngoro ya Firaũni ĩgĩkĩũma akĩrega cia Isiraeli ithie o ta ũrĩa Jehova oigĩte na kanua ka Musa. Akĩaga kũreka ciana cia Isiraeli o ta ũrĩa oigĩte na kanua ka Musa. Hallelujah. Ĩno no yake Mwathani tondũ tũkũhana nĩ ĩgũkĩa. Burugo nayo kũmia kĩ ngoro. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ ndarĩkia. Nĩ njuru nĩ yurĩte gũtithaithe Ngai nĩ ũndũ mwĩthũkia ndakeneire ũgacĩru wanyu atĩ oro mũndũ nĩ nyita gĩcunjĩ gĩaku mbere gũthiaga na mbere teithia yaku igongona rĩaku tũthaithe Ngai wao nginya ituri-inĩ nĩ mbura nĩ njuru nĩ yurĩte gũtithaithe Ngai mũndũ mwĩthũkia ndakeneire ũgacĩru wanyu. Thank you. Ngai nĩ thengio nĩ ndagũtĩĩa ndaria mũgambo waku ũrĩa ũnjarĩirie ndathoma kiugo gĩaku kĩrĩa gwathanĩte andũ aku nĩ maigua na nĩ manyita na nĩ mataũkwo na tondũ nĩ ũtũthereirie handũ haha na watwamũrĩra ho rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.